Kambuni ya Pwani Oil iria thondekaga maguta ma kũruga ma fresh fry with garlic, fry mate na salit, mĩthemba ĩna ya maguta harĩ 10 iria ĩkĩrĩirwo mũkana nĩ rũhonge rwa KEBS na gĩtũmi gĩa kwaga gũkinyanĩria ikĩro cia ũthondeki, rĩu nĩ ĩteteire na kuuga maguta mao nĩ makinyanĩirie ikĩro. Pwani Oil yugĩte ĩkoretwo thũgũrĩ-inĩ ya maguta kwa ihinda rĩa mĩaka 38 na ndĩrĩ yakorwo mwena-inĩ mũru wa kwagarara mĩtaratara ya ũthondeki wa indo. Nginyagia rĩu kambuni ĩno yugĩte atĩ nĩ ĩkithĩtie maguta mao ithimi na makoneka nĩ mega ma kũhũthĩka nĩ mũingĩ. Kũhĩtũkĩra irũa rĩrĩ, rũhonge rũrũ rwa kũrora na kũhĩtũkia wagĩrĩru wa indo bũrũri-inĩ rũraheanĩte mũkana wa mĩthemba 10 ya maguta kweherio matuka-inĩ o nginya marũmĩrĩra makinya marĩa magĩrĩire mothondeki na mekwo ithimi rĩngĩ matanacokio matuka-inĩ. Maguta maya kũringana na KEBS nĩ Bahari Fry, Fresh Fry with Garlic, Fry Mate, Gold and Pure Olive, Postman, Rina, Salit, Tilly na Top Fry. Ngĩribotera Inoro TV, Getwa Karo Kenyugo Mwaura.